Giki ni gicukiro kia ngari cia ukui wa muingi kia factory na ritwa ringi Ngara. Gicukiro giki kiagiriirwo ni gucukiria athii aria maumaga mwena wa Thika Road magioka guku Nairobi, undu umwe na aria maingiraga mucii-ini uyu kuma barabara-ini cia Waiyakiwe na iria ya Limuru. Ukunderu wakio ugicungiriria muthianiriro wa ngari handu haha mathaini ma thaa 2 cia kiroko, undu umwe na barabara-ini iria ciothe ngari ici iraingirira. Tondu ithu ntwamerite hau gavere korwo no mahote matuthondekere side of the river na kure kundu kure gwitagwo Michuki Park kuruta kuku ungithondekwo na side of the river yothe ikuniko ngari cino ciote kuiganira kuu no riu ugo marauga ngari ciuke haha ni kurehe bara bado tie turona handu ha gwika ati ha gukuira tondu riu ri ngari cio ire guku matire maratuhe stage ya njega makurehe bara guku tariu he ngari ciokire thinasara cioya irima riu nya yange mugiuka ona mutiramenya ni ko mugukuira athii aria turamenyerete gukuagira taoni riu tanjira hwaini magwika atia magutwethako na to muthianiriro wa ngari tu andu nao megukimanite ndaraca-ini iria ihuthikaga kumakinya mukiro uria ungi wa barabara guoya wa ciiko cia wici kuongerereka ikihumba aingi a Kenya. Ni ndiretigira muno tondu andu aya mogoteni angiahotia kwihokwo ni mathia makora murigo waku na ni cuma ya mbia nyingi. Ihera ria muthenya wa umuthi kuri atwarithia matatu na Kenya rigicungiriria seneta wa Nairobi Johnson Sakaja na Sako 21 guthii igoti-ini cikienda igoti kurugamia ikinya riri ene matatu makiendekithia ihinda makiria niguo mitatara mirungaru ya kuotithio thamio uyu ikorwo ikigathikwo undu uria igoti riugire ugathikiririo gatagati ka honge ciothe iria na mateta muthenya wa Aramithi. Kuri korwo kwina nditi nene ni kaba magigania igwanja icio onokorwo ni kuo ukiri na thina cikayanio na ni utiganu. Mwena-ini wake gavana wa Nairobi Mike Sonko ni areganite na ndeto ati ikinya riri ritanyitwo kuherithia Kenya andu hake ni ikinya ria gucokia riri wa mucii munene wa Kenya. But I was expecting my brother Sakaja, we campaign together. It's supposed to be pattern solution to this problem we are facing in Nairobi. Nakio kiama kia ene matatu gigitongorio ni muikariri giti wakio Simon Kimutai gikiuga gitia kuruhanirio mbere ya ikinya riri rioetwo. 3 names were mentioned, my name, Edwin Mukabana and Mbogwa, that the governor consulted us before he did this. These are pure lies. Our concern is that there is need for an urgent consultation on this issue involving all the parties and of course fronted by the County Transport and Safety Committee. Igoti ringiaga kurugamia Mihang'o eno stage njeru iria ikoragwo ari factory kana Ngara kuri ngari iria iriumaga Thika Road Waiyakiwe na Limuru Road, Railways hari ngari iria irehuthiraga barabara ya Ngong Road, Hakati Terminus hari ngari kuma Mombasa Road na Lang'ata Road iria ya muthurwa ikioya ngari kuma Jogoo Road na wathii kuma Murang'a, Nyeri, Meru, Embu na Mwea makiigirwo stage-ini ya Park Road hakuhi na thibitari ya Guru Nanak. Mihang'o ya ukui ikiroka guthararira Kenya kiroko kia umuthi riu mwihoko ni kuri igoti gutuithania kana ngari ici ni gucoka gatagati-ini ka mucii wa Nairobi kwa ihinda kana meguthie na mbere na kumenyera riera rieru. Andu-ini Hakame TV njitaga mau wa Mwangi.